Toraria uhoro wa andu my experience the power ya Jesu ya Kristo we mwene maramwira atiriri twarathire tukiruta nginya daimono in your name nie ndimoi nake Kristo amera nie ndimoi onoko ni mwekire macio mothe na mwekana ritwa riakwa God deeper now nie ndimoi riu nie hau ndatigira hau ni undu wa muthoni Rĩu muthoni rũ ũrarĩ wa tamu aroka gũkũ ũrĩgire rĩtwa erotica kana ũrĩgire rĩrĩkũ rĩu ti rĩega mũno rĩtwa rĩkuĩrĩirie rĩu ũretwa rĩrĩkũ Elios Elios nĩ Mase nĩo erotica rori rupari to bahana na muthuri wena pare to kia ire ngone Elios ni kuga Mase niko kiaragiria Elios na kwaragiria weri ndari aruta daimono Elios ndio waruta daimono nduri waratha na ritwa ria Kristo ogeka atia tondu acio magoma na ithe ndukahura kona urio wika waigua marerwo ni Kristo ati na boy ri mukugete kurathio ko nitio kihure weru safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka. When you are eating and when you are drinking, make sure that you are not shouting. Yes, you hide a bit. No, you don't talk while you are eating. Make sure that you adhere to table etiquette. Yes. Yeah, people are not given your stories. Don't give your inside stories. Tondu na hori. Kahiuga guguthecha ni woneanaga. Kaingi na kaingi ko ndu wamenya. Wewe ndio unapeanaga chenye ambacho kitakuumiza. Yes. Wewe ndio unawapatia hiyo story. Let me tell you. Can I tell you? Ni kuri andu ingi muno maundu maku kata no ni tondu wa sako iria uriri. Ndeto ici itingiuma na nja. Ni undu wa sako iria wewe nayo. Ndeto ici itingika atia? Itingiuma nja. Na ni kuri sako ungikorwo. Wanyita? Yes. Ati ndeto icio ona itathirite. Yo taheanite igathira kana ndeto ici taheanite igathira. Ire koragwo cienja. Ni ciumire. Sometimes it's good by the way to check on your circles. Yes. Unaangalia ni wagani wa kulivalivo. Unawatoa. Na ni nani wa kuambia nini? Yes. Tondu ona thiini wa sako iyo ri no ukimenyaga tukinyanagia nake ha ni haria no tuteithanio githemba you'll know nikio rakigwa wanja akiuga no riria muraria na riria muranyu tondu ikeno-ini ni kuona andu matuhuka gutuhuka riria ukenete. Yes. Gakiwa the achievement. Yes. Was a circle that we had and it brought a lot of problems in our homes. Yes. Because of one of the individual. Yes. He used to tell our wives that we had bought a lad. Without our knowledge. Imagine ugurite broti. Boga gwa kuragia taitu yo iha. Na inyo muranyitanite muri ugo boka contribute beza ni mwagorite. No tutiaganite. Mwagorite chunk. Chunk. Yes, riu muniga tondu mwi members riu mucoke mugayane. Muthuri mbake urira. Akija hello Man Simon. Atiriri. Rĩũria atĩ ngurubu ĩno itũ rĩ. Kakwĩna andũ mena namba cia kaitũ. Ndinanyitanĩke ningĩ. Nĩ tondũ rĩ. Hwaĩ ndĩratindire ngĩũrio taitũ ya mũgũnda ũrĩa tũragũrire ĩha. Andũ nĩ oru. Bad. Mugacokanĩrĩra as men. Yes. Rwanyita.
mukera na atiriri let's start contributing nigetha tugure ki kamugunda and then riu maundu ma andu ti maundu ma guthi gutindo gitamburukiria nyina wa mburu hau kana nyina ngari umutamburukagiria when things have materialized na ni uramete ndureka ugwa te kurwiri thiri ate kana ati nigetha wendie mugunda ucio uri mbia na andu angi no wao ni maundu tu maria arume magikaga ito ni mwacokanirira ona tari gukiri kundu kuingi muno turutaga mbia na ringi ni cia savings and we even don't tell them you tell them ringi ni muico-ini wa mwaka korwo murasave mbeca ici cia muico wa mwaka wakimurendera ni ngoretwo ngisave no twike kaundu kana nyamu indo nicio ici ci haha no twike ona agakena muno no anyita tondu riu ego gatagati-ini akimenya ati ni urasave ahota gukwambia ukuragia ciuri itaira maguru ona kana mbeca iria usaveaga ikagiaga mawira kuu gatagati-ini ni kurehe bara tiguo. So you decide, let me shut up, let me keep quiet, ndikumwira but in the end haria muthia-ini wa mwakari igakorwo ringi ona ciugo uteithiririo na kuria bithi ya thukuru maundu mangi ungika kana kumatwara holiday and all that. There are men who are doing that and without the knowledge of their wives. No gacoka akora ati munyitanite arume 10 ukaigua nyina ngari akuria atiri ukaria ri kuria ki kiama kiu ndiraiguire ati nikio murajoinire ndigigua atiri murutaga 5,000 kiumia icio nacio no kuhete ndeto cia arume nikiaga riu kumenyeka nowadays ukanyita ukahurira kuria thogori muthuri kuhana atia utira uru ona ndie no kuria nguragia atiriri kakiama giki gitu kina andu mena namba cia kaitu kiama twambiriria wiki 3 thiru ona wiki 3 tie thiru na nä ndä roragio gwakwa atä mbeca kĩama kĩu ndĩrarĩa rĩ tũraruta 5,000 atĩ ndĩrarĩa rĩ Rekajori gakwa ithaithe menya sako yaku menya sako yaku yes. Also we had sometimes back I think miaka ngeriku heke amatwari na twambitie kiri andu 40 andu 40 igatigarire andu mugitiga korwo gitigarite andu 7 na angi no tucemanagia nao aria maumire leo ana nitakuma kana nitakitondu andu ukiraga kwa na WhatsApp group yo ni ndirario ni mathondekire ngi kautara me ora guthiaga andu mauma magathondeke ngi gatigo au batitharagia ngurubu magara akuri urimu winaguo mataraga andu muga tugatara andu tukamenya muthoni hau kata hau dani hau anyita mundu ora tugia hane gathuke na chef gathemba thondeka ngurubu ngira mumatigio na mutika ino ndigathario left na mutika left ukona gathukia gaike emoji hau cia kuria cia kamuru kana kogekite yo otire mundu kicoki ti mundu acoki ala uri acoki agekira kia acoki agekira kia ara mathire tene atigirwo wiki atigirwo kuwe alone tondu andu they can judge. People observe. Andu ni maroraga. Na nikoigwa ndakwira atiriri ona andu ona mwanyitana oro uguo kuri andu macokanagirira no karora kuri andu macokana mwambagia group muri andu 10 hagacokanirira angi kando makerana ati na ngania ni mumui wega kweli biyo ni mumui nie twacemanirie nake tucemanirie guku njohi-inĩ ti atĩ mũndũ ingĩkwĩra atĩ ũhoro mũingĩ mundu ucio indi toturaga nake haria Githurai no he's not a good person ti mundu straight biacara ciake itirĩkaga wanyita ukaigua reke twike atia reke tuone wanyita reke tuone acha tuone wikora kuugika kamundu kau ko kuria andu mathire group yatwikire dormant ukariga gwatu igegathire na mbere mundu umite maizani marathie na mbere life continues andu acio mabangire he kundu macemanagia no we ndwiragwo tondu riu we wi mundu fani mundu tari mwega mundu muru mundu muru wi mundu baile ndwe kwa andu kwa njoru pio kwa especially ni andu itendaga uhoro wao mundu mwena let's for example mwe haria kiria mwe haria rendigo mwacemania na mundu au ni kiria ni indo cia nyumwambiriria kuria ukona ya thimu akambiriria kwaria ukaigua kwira atiriri taria na my wife
Atigeithia my wife. Na my wife ucio una kurio ona ungituika no ya thimu iyo. Ungituika no amwe oiguaga hello. Aria down ni tondu ndakumuhuragia ni uria kenete. Atiriri. Riu arakenda validation. Ati twina Mansai Moa. Tara mundu twina ni Mansai Moa tamugeithia. Tamugeithia nyita. Ya mathimo. Anda. Ndageithia mukaguo thaa thita cio tuku kanira inuka gwake. Ndirona ngihurira nyina mburuni. Tena Mansai Moa hai. Ona no watomete ngwenda kuma ni wetia kimwe ha. Ekurikia turarikia tume. Mwathondeka ngurubu. Mwathondeka ngurubu tondu rumene athondekia tukurubu muno. Na tuinge 90% tutimaterializaga. Tukua guku nginya twa estate tukua gukua. Ndime ya thino gwawe. Nginya twa estate tukua gukua. Haya mwathondeka ngurubu ukaingeria mundu ucio. Cio no wahitaria na my wife. Yes. Mukamwikira ngurubu. Mukambiriria mukerana riu kiria turikaga ni go save tukwambia go save ni undu wa mwico wa mwaka tugakorwo na kanyamu anyita mundu asevage ciringi 500 o kiumia mukerana oguo yes agathia akahe mukande to icio agahe mukande to icio tona ona haria tuma twanyitana na karisi wa Vista ndona tare njohi tuthia kunywa na tare njohi tuthia kunywa taru tuka na idea njega muno na kiama kiu niwe kinau kina Mansai Moa kina karisi wa Vista kina wa Kava sega wa Kaji no igwa state andu mangi gutunya tone andu tuyaine na tore andu 15 acio ndi andu sawa utaga matano ni ndu mwisho wa mwaka ri tugahota kumutwara holiday uyu riu wahe uhoro icio agathia kahe nake mutumia wa karisi wa Vista karisi wa Vista akuria muthuri kwana atia utire kauru ndukire okuo ndio kwa ndina uru nie riu nguragia atiriri giki ni giguthie na mbere ki ama ngurubu ino turambiriirie Igokia guthie na mbere ni kiwe turakirikanira mbeca icio tutaria tuguciga mundu ndungiruta nginya ihinda ria thigukuru kinye December mundu wina namba cia kaitu na no cio i bogabia gutuiria Ogakorwo ona waku nio kwina kiamura ikuire okiratirite riu agikuria kawariaga ri ndenda heirwo uhoro wega derirwo titbits derirwo tikia ati gitikuri ukirario ni kia you are just saving for the holiday December holiday so she knows that is a merry-go round or something yes ai kuria riu ri we uraregire kunyitithania giaku na kira na birthday ya mwana niki nigetha ukaya muthenya ucio wako birthday ya mwana mukamutura kundu mukawa-ini ekirwo birthday kwete arata ake unyitithanie kana ithuĩ gũtihandũ tũtaragira wakira ũkamũria atĩrĩrĩ atĩ ndeto icio waruta ndeto icio rutĩte kaĩ ndeto ikĩrigaga kaingĩ kĩriga igũkĩriga atĩa ithuĩ ndũrakenda tũtikamenya ithuĩ tondũ twendete kana ndũrakenda gwĩkĩra mwana birthday rita rĩrĩ ũrenda kũmũtiga ũguo wamũtigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩnjũĩ mwana ũcio ndũmwendete tondũ atuĩtwo gwitũ agũcikithia mwaki rĩu rĩu mwathikia maire hingo ĩngĩ agenda ya mbere mwathi mũcemanio mwathi chairman chairman hena kaũndũ ngwendaga kuga tondũ gũtingĩtuĩka atĩ maũndũ marĩa tũroka tũkaria haha kĩama-inĩ na tũrĩ athuri atheri haha nĩguo atĩ ndeto ici tũracoka mbere ya nginyĩte gwakwa ndathiĩ gũcikora na mũtumia no ũrathiĩ kũnjũria ũhoro wa kĩama tũrambirie koguo ngwendaga chairman tũmenyane wega nigetha tumenye no ngĩkorwo arutĩte wĩra ũcio tũgũkuga hena mũndũ ũrahũrĩra atumia aitũ na thimũ gũkũ ukaigua through the chair yes Mansai Moa ngwendaga kuga atĩ niĩ ndaigĩte twambe tũmenyane ũhoro wa athuri a mbũri haha tondũ tũtiganaine tũtiganaine na nĩ wega korwo kwahoteka bwana chairman
andu othe mokerevo emwe tondu riu handu haha thina uria uraturia ni uhoro ucio wa gukorwo tutiganaine na nikio urona kwi mundu wina uhuthu wa gutwara ndeto icio na nitugite haha o wega tukiuga ati ndeto ici citiagirwo kuma nja wa ngurubu ino ucio ni uhoro twaririe na tukirikanira oguo uria ndeto ici ciumite na nja ri tondu nie ni ndiramenya tindi ri ndiramenya na ting'ania ri ndeto ici ngiko ciumite na nja na njira iriku bwana chairman maundu maya nimo mathukagia ngurubu na mathukagia ngurubu cia rume ni tondu wa kuingira ngurubu tutambite kumenyana bwana chairman ndie ngwiciragia ati ona twambe tubunje ngurubu ino twambe tumenyane through the chair koda kunyita Mansai Mobaru njuge adato rutete mundu maita matatu mundu acokerio ngiri yake mo na 500 na mundu agicokerio request transaction koguo mundu acokerio ngiri yake na 500 nigetha tucokerio twambe tumenyane wega no rio turicemanagia through the chair bana cia mani ne guaga na mbere atucokerio mbeca icio ni wega twambe tumenye no ucio ni wega twambe tumenye no ucio na ndeto icio ciumite ku ukaigua cia mani gati uhoro ucio ri bwana wa thogori ndeto icio atiri bata wa gutire tukiamba gutwiria no nie ona nie ni nguonete ari wega twambe tubunje ngurubu iriku twambe tubunje ngurubu ino na andu macokerio mbia ukaigua kuorio members inyu murona atia gwiciria wega ni gwika ballot chairman to gukea moko iguru ni mundu wothe urenda ngurubu ibunjwo nginya uheanite uhoro aira mukandeto akoya guoko iguru ngurubu wega kuoguo mugacoka mugethana andu aria ningi like minded mugethana like minded uria ri akeherio mugethana riu inyui mugethana ukaigua gati ndia ngwirite uhoro wa kamundu kau na niwe wakarehire kwanja no ndia kamenyete wega na ndia kamenyete wega koru muno no na ngurubu ithe tutirambiria ngurubu na thiete wega ni kamundu kau ni kamundu koru muno all maundu mwaria haga gathi gatwarira muka mutikenywa njoi na kugata kwiritwo geithie muka ina kwata kwirito geithie muka no nginya geithie na ndio kwajara kurogeithie muka thaa mugwanja cio tuku maundu mariku macio mundu ucio nita guikarirwo nita gwathwa thagu ndungimenya thina ake ukoragwo wiki thina ake ukoragwo wiki no ino neto ni ndironia ni guthie wega no ona andu ngia maretikirie tuongerere ndau handu akutura matano turutage ngiri hau ne hega kiumia ngiri kiumia icio ne ngirinya ugeka time store hau ne hega icio ne mbeca njega icio ti mbeca njuru ne mbeca njega ingiguteithia no iteithie mundu icio ni njega icio he sawa that's exactly what happens yes because men they did have a problem especially ngurubu ciao ri ti nyingi ciekuo ti survive go ndakwira ti nyingi ciekuo muthia mukanyitana hau atia kana ndama ni akamwika gya gatia hau acoka gakorwo na mundu na wira mutubia wake hau no iguite ate ni ona ndirarigwo tugwika atia neki riu ri estate ino no menye maundu marathio magithukaga withe wa njeri na ndumenyaga we ndumenyaga ndeyumira uri nona ngurubu ya mwafaumire eterena ukuigua ndiguire John no munegeraga mbeca no treasure witu no kadi treasure Sunday ni muracemania ni tukicemanagia ro Sunday tathi ugetia mbia akorwo ni arite mbeca kana mbeca cianyu cieho na agitwiraga twamunengera Sunday acikagia na thimu athia immediately agathia agicikira mbeca nyagacikia bengi ororio tathi imurie andu riu ithe matiragitire kanyumba karia gatarari kagite hau gaka mwana ka wira na ndoni ni akire nginya gazibo thie murie na neba kunyerwo na gitonga kanjira kunjira kanjira mundu ucio ati arakana Januari thie morie mugathie riu Sunday yo mugacemania ukaigua
Bwana Chair nä tå kwendaga turecera tå thomere mathabu maitå na tå confirmire tondå no akĩhota gå confirm through bengi tondå må kä rä cigina tå rä na nä må gä tå magä rwo kä ndå gä tagwo bank statement. Nä wega hihi atwä tä rie bank statement kana atuonie balance itå ĩhana atä a kå rä a bengi. Bwana Chair, thengio nä å ndå wa memba å cio wauga å guo. Nä ngå hota gå thoma mathabu kå ringana na harä a tå kinyä te. Thaa ici account ĩna 688 na no kĩrĩa ngugaga ndamũhe just maybe tomorrow 2 days laptop yakwa nĩ thũku bas hawakohe haiganu hau rĩu guo akorwo rĩu rĩu bate ukiuga ati Ruiru ni aguo gwika atia gutinangio there is Ruiru and where else ni Ruiru nako there was Ruiru ne Juja ona Juja ona Teto ni yari gwicirika ni Teto yari undu kwanyu kwari nyito igekagwa igicokanagio igekagwa ati nigetha mugikinye threshold kwire rucia gutwikaga ni nene muno muno makiria riu ta imagine ru turaria horo wa Ruiru gutwikaga ni nene na tikuneneha kiria area ni population riu ethe kongire etagwa ethe kong kana etagwa etho Kethon ocio etho koni ethe kon ritwa iritui kari mo Giriki mo Zaburu na ko ethe koni ucio iga atiri we ndari na hinya wa kunyihanyihia kana kuongongerera kiria ngika nyamu no nginya itigane ci 200 make ma 90 na mundu ucio nake negwo ikario thi nigethwo erwo atiriri Lamu ri na ni constituency ngimari ikoragwo na andu 110 na ti constituency ni county na nä rä ma MP merä na woman rep na nä rä anga ma MCA 7 na andå acio nä kandaiguire tarä 110 anga matungatagwo nä andå acio othe thä-inä wa county marä othe rä u hau naho atä ekuga atä a rä u hau ndå nä guo gå twä ra hau naho katimbera uga atä a ekuga gå tirä na nä mbia gå tarä na by the Juja ndarä rarä o I think last year kiambä ria kia last year ona nä gwatuä kaga atä ona rä ndä nä makä two no ndäreciria atä rä rä ndaiguire tarä å horo wa nä atå rä two maå ndå makonainie na administratively nä ngae tiarä ngwä ciega kä gä a rä u na å horo wa kä rä a wa DCC eri kiundu ta kiu uguo no mumbunge ri no mundu uyu wa kiria wa kwinyita andå arä a marambä kumereria gä tä kä u gä a Juja tondå kä guo ngä ikaraga rä mecirä tie nä gä kå gaä rwo kuma harä a area ya Kenyatta Road kuma Juja town ä korwo ä gä cigo kä mbunge na kuma hau gå coka na gå mwena wa Juja City Mall na kä korwo gä gä cigo kä ngä kä a mbunge rä u må ndå wao no å cio wa kwĩnyita nowe må ndå wao na nä acokete home rä u arauga nä acokire må ciä na maå ndå marä a mararirio kå u by the way rä na moya ti må cetho å gä thikagä rä ria andå ä rä ngä na rä ngä må nä athikagä rä ria kirä te handå gakona-inä å gathikä rä ria na ndå ä no tå ragä thiä tå kä nyitaga gakiripu kuma harä a ndå tå tirakä rä kuo kanyita kangä kuma harä a å kanyita kangä kuma harä a å kaigua na kå rerirwo wa mbere å rä a ndä rambire ndä ranyita nä atä kä ndå kä a mbere maraugire UDA yanyitana na ODM opposition makahotwo na kura milioni icio makiria ndiramba ndirakinya ndiramenya onao matireĩtĩkia tondũ magũ kuga atĩrĩrĩ tũngĩnyitana na UDA tũkarĩa ta Mama Suluhu rwanyita kana
Obagira ugire tukaria tai. Mama Suluhu. No maraigire no ithiete muno. Kwaja marabite makaiga igire. 2.3. Machoka maraiga to 3. Maroka ithatu. Yes. Haya turakiuga hau no sawa. Kasonge. Marachoka maraima hau. Maraiga negotiation. Ne ithiete na mbere na irio metha-ini koguo ri tondu ndiemu nao ni gwita nyamu yao ri mucemanio wao ri nigetha riu akwaririo megukorwo matiitite ni ndiraigua ni megwita uria mekunyitana na UDA ri tiari ni kuri maundu makoretwo makiario na mathiete na mbere na maundu maigirirwo metha-ini na ndiraigua mutongoria wa bururi araiga atiri giti kiria kina bata muno ri na ki UDA ri ni kia president. Yes. Maraiga ici no cieke atia no cigayanwo na baigire ndrona wangana kwa imba iguru aracoka geta wanda kaja mukau Adambepo rapatire iguru aracoka thi gujwa ndere gwira ruo igicoka thi ndio raguthire na ija tondu mundu akiugite ugo nikuga ati gite giaku ki up for grabs. No, it is. It is coming to president. Thĩinĩ wa negotiation table kĩrĩa gĩtararĩ kĩrĩa kĩa mũnamba ĩmwe ici kĩrĩ give and take give and take rĩu nĩ ũngĩbatara ndiũĩ tondũ you know in politics gũtirĩ tha icio in politics gũtirĩ tha no there is no mercy in politics tũgĩcirie rĩu ũhoro ũcio on that line. The other thing ndĩraiguire rĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio rĩ nĩ ndĩraiguire kwagwetwo atĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno rĩ nĩ marĩa matongoragio nĩ dictator. Adambepo yakwa nĩ ndĩratura aikũrũkĩra maita maingĩ kĩamataka ĩrengiri atĩ ndĩnacoka ĩracokire hwaĩ-inĩ thumĩte gũkũ rĩguo ĩracokire yaikũrũka ndĩrahatire. What you say, man? What do you mean? My DJ, play it again, my DJ. Cheza tena DJ na usiweke chiki. Cheza ikiwa flat. Ade mabũrũri marĩa president atoragio kĩũria rĩ mathiĩte mũno na mbere akĩenderoria ndĩrenda kuga the hell ndĩraririkana nũ wauga ndĩraigua hu mabũrũri marĩa mathiĩte wega nĩ marĩa matongoragio nĩ dictator na marĩa makũrĩte marĩa makũrĩte wega nĩ marĩa mũtongoria iwondũ ndoragio kĩ ndoragio ciũria by the way ona nĩyo ĩrarĩ statement ndoragio kĩ ndoragio ciũria ndĩrakĩmerio na karĩkũ ona kau ndĩrameria ndĩracoka ndĩraigua kaũndũ kangĩ o kũu ndĩraigua ona Tanzania rĩ nĩ megũrĩire mĩgũnda gũkũ na magaka manyũmba yamenyete niĩ wenzetu wajifanya tu wapole kumbe mokete guka makagura manyumba na makagura migunda guku na magaka manyumba na ithuĩ wĩra witũ no kũruta ciringi magana maya merĩ ndĩraigua gwatuĩka atĩrĩrĩ mĩaka 10 ĩroka koguo from 2026 kana 2026 tondũ nĩguo mbeca ici tũrambĩrĩria kũrengwo from 2026 February mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ĩtagwo NHIF kana NSSF yake ningĩ nĩ ĩrambata nĩ ĩrambatĩrire no nĩ ĩrambata rĩngĩ rĩu arauga from 2026 I had another 10 years that will be 36 nĩtiguo arauga NSSF ĩgakorwo na tiririoni 10 DJ weka hiyo ngoma tena na usiweke chiki. Haya, Nwakabu anasema 3 time. Nwakabu anasema 3 time. ate nikuo ate bũrũri ũbataire kũingĩra kĩgĩna-inĩ kĩu ĩgakomba mbeca hau ndũgakombaga ndũgakombaga mbeca nja Kenya ndĩgakomba kuma na nja ĩrĩgĩraga indo ha ĩkagĩraga indo thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ngai nĩ mwega Kristo no akorwo acokete atũhererie mũrigo wa kũrengarenga gwa indo ro ũguo
Ninge ka payslip ninge katonyole. No, he is being invaded. It's being invaded. Payslip le. Etiga gore karatathi mundu ari ne yako gakuinuka nako handu hakuneo mbia. Ukana payslip kainuka nayo. Abu ni jigiti guthira ike print jambo ya leo. Asa. No. There is no need. And it is across board. Utajira atiri we tirilioni 10. Kigina kiu kina tirilioni 10. Yes. In another 10 years. Yes. Tuindo twega. Tuindo. Na budget itu kire 4. Yes. Tukoroni tura na surplus. Yes. Ya budget itu. Na kiuria no kimwe tu. Na ithe tirilioni 10 irendekana. Yes. Handu hakurenga nduri. Na ithe matiri macini ithondekaga mbia. Sabi. Idea dia ero eta dararu. Akana matunyiro katarathi. Oria maheire ara mahiro no kono ke mari wa icongo wari. Oria muheri. Oria muhe. Tondu ariri. Athie ma print tirilioni 10 bandegere NHIF. NSSF gwidegero. Maiki account ni. Makombage kou. Simple. Akone production cost tole hiyo guthondeka mbia na guthondeka tirilioni 10 tari mbeca cigana twe hape utire mundu ungikwira guthondeka tirilioni 10 irenda tirilioni 10 aca macio mathe matiekagwo uguo guthondeka tirilioni 10 ri ona tungikirwo ni mweri tungikinyita na andu aria othe mararengwo payslip turute nyamu yo horo ucio tweherere uikarite boda ini uguo nduthine ukomaina gite Aria gicame aria kianda. Ukomaina gukaigira maguru haha. Kane ka murugu aria kandara. Dara ka murugu. Oina kamuthimu kamurika mucio thikiriria ka. Ero ndiragira ngaiga riu kaimbata ngithondeka mbia. Mundu arakwira ati akurenge nigetha akinyie na no othondekaga mbia na no othondekaga mbeca na akwira kurenge mucara waku already murenge iyo ni thakame yaku na ithuĩ tũrĩ na ũhoti wa macini macini ciekuo nĩ maikũrũke harĩa kĩrĩa ithuĩ ona tũngĩrwo andũ a bũrũri wa Kenya mokĩre tene tumagarie mbeca icio itwarwo kĩrĩa NSSF tirilioni 10 we shall be ready. Yes. Yeah, we escort that money. Yes. Ucio urenda gukombaga ku agakombage atutigithie oro cio rikuthi kwe nyina mburu waini ona kaidi nako ndungikinyira mutongoria wa bururi ati ogeria nau ole ko mutongoria wa bururi renda lauditable ona ti lauditable ona andu ta kivicori ona ukirigagwo mataraga uhoro wa mbia agutara uhoro wa mbeca iria urengetwo aguta kivico atiriri undu muhuthu mutiariria thirikari mumoni uguo mugaga uria mundu abatie guthondeka miaka 10 nigetha tuthondeke tirilioni 10 simple mathematics atirio rarenga kahora niki tutari ona tungigitikiria miti ya mauite moko ni maratathi gutari mathondeka maratathi ma guthondeka mbia ni million tirilioni icio 10 yes simple mathematics. Oh, they have really invaded our territory and the president, but they still want to go back again. It is never enough. You know. Wako maana mundu na oragirwo kwa mutumia wa mwiraga inuke gwake ndio kaniro igwa karugano kau gathiri atia thirikari ikoragwo hana uguo muthuri agathie thabari athie thabari ri ne amagithia na guku thi cia nanja mutumia wake tondu nake ari mumaramari ri agakiraga mutumia ucio akiona mwana ke kimwiraga we ukaga muthe ndari kuo muthe ndari kuo we ukaga magigitwarithia riu uhoro wa kirugo kiu ni ugukiona muthe atakiri kuo na noigwa mwanake niwe ureka atia uroka niwe uroka hindi iria muthuri okire ri mwanake uyu agigituika ni aremwo ni gutiga ki gukaga akiremwo biu ni gutiga
Wanyita agikinya handu makirehana iguru muno na mutumia ucio akira mutumia ucio riu ri nie ona no njire ki no njire muthe no njire ki njire muthe no njire muthe uri kiriri ki koretwo githii na mbere akamutumia akimwira mwire mwire mwanake no rimu wake ri agithia kehe muthuri ki uhoro muthuri akimwira hatire na thina we koguo hwaini we uke uhere ndeto icio mbere yake ya mutumia Wanyita yes oka riria mwanake okire ri mwanake ucio ri oragirwo ni mutumia ucio na muthuri ucio thirikari ro hanogu Yaro. It conspires. Ewe, toke ke atea. No te quiero. Karaga kwa kunyumba. Ndukaumagire nginya kugura kindu. Tondu waga kugura thukumira indo iria uragura. Uraguthona kiboi. She's still coming back. The government is still coming back. Sokomurwa. Yes. Akoriro. And he works in those health facilities. Mwaroiro. Najera naraigura tukari horo ida tukari horo ni tunida turaragi horo aturayaji. Neira. I think it was yesterday we were talking about triage. Tukari horo thibitari private. Na maundu maria mundu athia akorio. Ere ku triage. Yes. Ajira saibu maundu mamwe ni megucenjia. Tarikuragia mundu kana kwa mundu we murimu wa cukari. Kana abataire kumenya ni kuri kana diabetes. Abataire kana aya atiriri. Ajira ni no ne gucenjia tondu mundu angikuria guo ri. Arakuria in the sense of what? Yes. Wanyita it is either your father, your mother, mundu wa coco wanyu, guka wanyu, kana your brother. Thitiguo makao makimini. Ria mundu akuria tiri kana acio atiraji maikuria kwenda kwanyu ni kuri mundu uri kuri history. Yes. History ya diabetes. Exactly. Kana hihi ugakiurio kana ni kuri ya BP. Kindu kia muthemba ucio. No gacoka hekiuria kingi moragia mundu kana ni ari allergies. O hau ndwe ni mandikaga. Akuria kana ni hari mari allergies. Aja ciore icio sai monde iguthira riu. Ni iguthira. Tondu kuga aca. Ucoke okoro baba wanyu ucio tiwe baba wanyu. Baba wanyu we uria we original ni ari. Kana kwao ni kuri. Wagereri kuri wio. Jana irakona baba maingi maria masireri. It could be. Musifa tondu ena baba mumuciarira baba mukureri. Na mukureri. Na thiko ici kuringana trend ni atiriri. Kwagirira baba mukureri aingi. Exactly. Yes. They are there. Baba muguciarire. Agai corona ucio hihi wake ikire mamu wanyu mwakinya ciana igiriri. Akiona gaga gatatu ri. Tondu wakwa ringi kuiguitharia nao o michezo ya town ci unajua. Na no amenya ru family ira cikiri ku tutirari horo andu atene. Turari horo aria riu mekuo tha ici. Yes. Yes. Can you imagine? Na ringi kana ringi ugagikoraga ati ona muthuri ucio wahikirie baba wahikirie mamu wanyu amuhikitie ringi muri eri mbere. Yes. Na riu amuhikitie muri eri mbere ri. We uyu ucio ni we thoguo. Thitiguo. Ore baba wanyu muguciari ndui. Thitiguo. Yes. Oyo ri urorio horo wake ri kana urorio ri. Kana kwanyu ni kuri kiria history ya blood pressure. Kana ni kuri history ya sukari. We okaiga aca. No kwa baba wanyu muguciari we mwenyewe ri. Coco wao ni gukua arakua. Ona ni maramuthikire. Ugera ndagitari aca. Ndagitari riakia guthondeka niguo agusema. Niguo uragusema. Ni uyu kamenya atiriri baba wanyu muguciari kwao ri. Ni mari utaratibu wa nini? Wa diabetes. Kisukari. Iko. Wanyita. Yes. Njera te kioria kiu sai mari ngina ringi ni ko confusing. Tondu ringi na ringi we ororio. Kuria uwi. Tondu haria wagi ukire ukimenya uyu niwe baba ri. Yes. Ndoyo ndungi. Na kou gutikoragwo na kisukari. Aca. Kou gutikoragwo na BP. Gutire asthma. Ndoiguite yundu cia muthemba ucio. No kuria we mwenyewe
we jini ciaku ciumĩte acio maroragwo nĩ cukari na BP na asima nĩ iramoraga ndagĩtarĩ akandĩka kwanyu gũtikoragwo o ũrĩa angĩakũrigita tu wega kĩmenya nakĩ wĩona we ũtakĩũĩ cũcũ wanyu ũrĩa original cũcũ wanyu ũrĩa tũngĩta mamu wa baba wanyu rĩ ũngĩcoka ũigua wathikĩrĩria rĩ kana okorwo no ũmenye ũngĩigua atĩrĩrĩ mũtumia ũcio rĩ kĩrĩa kĩramũragire rĩ nĩ cukari na kĩ na BP icio kaingĩ na kaingĩ nĩcio ciĩragwo nĩ gũteng'era gwa thakame na kĩ na cukari nĩcio irakire atĩa tondũ icio nĩcio cininaga andũ aya maikangĩtie mĩaka nĩcio iramũragire ndĩtiguo wagĩtuĩra tuĩrĩ wacoka wakora rĩu baba wanyu nake ũrĩa mũgũciari ũcio toĩ rĩ nake rĩ na BP ena diabetes ĩtagwo type 1 kana type 2 ena type 1 ya kũnyuĩra ndĩkĩ ndawa ya kũnyuĩra ndawa wanyita rĩu wegũkũ gatagatĩ-inĩ no korwo wĩna type 2 twambĩtie kũnyua ndawa no nĩ kwĩrorete no ndagĩtarĩ akũria ũkamwĩra we niĩ gwitũ tũtirĩ ũkamba ũgakira ũguo kũrora ũkona atirĩ na nĩ we ona ũngĩthimwo maita maingĩ akũragia ũguo nĩgetha amenye nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa hereditary atĩ ĩrĩa ĩtiganagĩrwo tarĩ ũngĩthiĩ wĩre ndagĩtarĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũcokete kũigua thiũrũra kana nĩ ũraigua ngakĩ akũrie ciũria ta icio ndwende kwamba gũgĩtindanĩra mũno egũkũhe tũtaga twakĩ rĩngĩ twathiũrũra kana rĩngĩ akwĩre nĩ ũranoga mũno kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta hĩndĩ ĩyo nĩ gacukari kareka atĩa karagũcema ndĩko karagũcema na ndwĩ ndũnathimĩrwo hau tondũ tiraji icio tagĩkorwo na cukari matithimaga koguo rĩ rĩ ũtangĩmwĩra rĩ how does he know nawe ndũĩ ti atĩ ona nĩ kũmwĩra ũtaramwĩra wacoka rĩu cukari guo mwenyewe ũgeka atĩa ũgakũnyita rĩu ũkambĩrĩria gũthiĩ kũrĩ athuri aya Ũgĩkũyũ tondũ kwanyu gũtikĩrĩ kĩ gũtirĩ cukari kwanyu gũtirĩ cukari magũra nĩ mbũri ya mũruru acio nao maringaga one touch acio matikona ũndũ ũngĩ ũkamahe gĩathĩ mũndũ athiaga gũkũ akandĩia kanako mũndũ mũgo ũkamũkoraga ũikaria thĩ aikarĩire sturu ũkamwĩra kwanyu gũtirĩ cukari na we wĩ naguo na gũtirĩ mũndũ wĩ cukari wanyita no anga harĩ ndigĩrĩri ekĩrĩte hĩndĩ ĩyo rũa rwa nguyo wanyita koya mbũgũ agathũca acihũrithania thĩ ikũnia igũrũ rũa igũrũ acihũrithania thĩ hau emwe ana ũguo tarĩ itagwo kacionati hala kacionati agacirora ũguo ũmĩtuĩra mata akaigua iga rĩu haha mũthuri thĩna ndĩrona tarĩ mwena wa cũcũ wanyu nĩkĩ gweka kũu mbũri metirie ona matiatwarire gatukari karagũcemete mbũri metirie matiatwarire ndagũthire kania ũkamũnengera 7,000 na 777 ũkiuma ũguo akaruta nguyo na akamũndia thigara etereire karimũ kangĩ na kogoke tita kũgũrũka tita atĩa ũgacoka makaragaka thutha wa mweri ũmwe ũgatwara mbũri ĩrĩa watwerĩtwo ũgathiĩ kũrĩrĩria na reke ngwĩre itiaga nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia kono gwethe gwĩkerwo atĩ anga kwĩ mbũri anga ciathire ciaikũrũkire ciethagĩrĩrwo nginya ikoneka atĩ nĩ mangai anga baba wanyu nĩ etĩtio anga kĩ anga ndo thogothogo itamenyekanaga anga he mũndũ wahũrĩtwo anga atĩa ona rĩngĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũkaigua rĩngĩ baba wanyu akiuga atĩrĩrĩ baba wanyu rĩngĩ atanakua kana guka wanyu rĩngĩ atanakua akauga na nĩ ndĩrĩheana mbũri nĩ ndĩrĩheana mbũri o tũite thakame tũrĩanĩre na andũ arĩa tondũ anga ndiĩ ndaitĩranga ũ thakame oguo tu kana tũrĩanĩre na andũ arĩkũ na andũ arĩa nĩ ũguo ũgakora mũndũ ũragucia thigara na ĩrĩa ĩngĩ akwĩra kũringana na ũrĩa mbũgũ ciaiga rĩu mwana ũrĩa wa cũcũ wanyu hena mũgathi mũgakora cũcũ wanyu aiga ndĩondo niĩ ndanaigua ni wambũgua ona angĩkorwo no ndirikane niĩ kaĩ ndikuga no kaĩ mbũgua niĩ nĩ ndĩronaga nĩ andacĩirie
ndiona ta he kindu giatigarite coco ririkana ririkana macoco tondu hena bata muno ririkane oiga ati no riu ri kindu tutanoka kuhurwo ri nĩ ndaiguire mũrũ wa nyina mũrũ wa nyina iga nĩ aigĩte he mbũri ekũruta marĩanĩre mũgathĩnje ũgeciria cukari rĩu gwĩka atĩa ũgũthira andũ makambia kũrani nĩkĩ arekire akaigua mũndũ ũcio aroragirwo nĩ cukari athimirwo akĩrega kũnyua ndawa kirwera kwa kira kujwa aturari amiramba ekonwa thiria kana ekonwa athire na kwa kirwa ria amiramba athurukagirio cai wa miramba na raturauga gari ahonire we turaiga ria ahonire no kire kire ni kwa gutie guthi matathima ayoka gukua ayoka gukua uragwite atirari kindu magerie kumuhe soda na ndokirire Mya mundu ukiragio na bana na thonda ukiragio na bana tokimenya wagwa ukiragio na thonda ucio you get it yes yodo here and there nikaigua ndakura rĩngĩ rĩngĩ nĩ hekũbatara tondu observation ya rũkũ no mũndũ no amĩoyora ũguo tarĩ itherũ no tarĩ ũngĩtuĩka atĩ we ndũĩ kũrĩa waciarĩirwo kana ndũĩ mũgũciari baba wanyu tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ ma nĩ gũti mũndũ tauga gũciara ti wĩra wĩra nĩ kũrera na angĩkorwo wacia anini nĩrĩo mamu wanyu aumire na inyuĩ ona arĩa mareretwo nĩ macingo mothers ithe tiguo ona single fathers tona no mararera ithe tiguo nĩ mareretwo rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo rĩgĩtarĩ nake kana andũ aya tũranjire marakũria kaa kwanyu nĩ kũrĩ na we ũreketwo nĩ single mother we na woria mamu wanyu amukinyira piũrĩra amukinyirire akwĩrire baba wanyu arĩ andĩkĩtwo wĩra wa wocimeni-rĩ agĩcoka rĩu matecokire kuonana rĩngĩ au tiraitire ithe ndwamenya nĩ mũbaruya ũkamũruta kũ ũkamũruta kũ acoke akorwo kũrĩa athire ona rĩrĩa agurũkirio nĩ cukari ũcio ũcoke mũndũ akũragia kaa kwanyu nĩ kũrĩ andũ makoragwo na cukari ũkamwĩra gũtirĩ shida mingi sana watu ambao wako na kala nyeusi yaraiga nani mrahikithia na yai ndiki ndikite gukoro kurugama na mundu kai ndarugama na mchungaji wako kali kugendaika amutiona na mchungaji jani mwithi kungira ni araregire rũrũ kĩina ngwĩciragia ũhoro wa rĩrĩ wa a very interesting biblical verse that comes from the book of Matthew the book of Mathayo na haha nĩho ũhoro ũkoragwo na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wahaigua mũno no nĩ njũĩ ndũrĩ wahekĩrĩra mũno na handũ haha nĩ hagatũma we na nyũmba yaku mũngĩaga gwĩka atĩ gũcenjia mũkonana na mũndũ wa mũcengi mwĩna njendani na Wangari na Kamwanĩki haha hatirĩ itherũ nĩwona kĩrĩa nĩwona chapter no 7 ya Mathayo is a very serious chapter by the way na andũ nĩ mamĩaga oro ũguo na no nĩ very very serious nĩ tondũ rĩrĩ he hĩndĩ Jesu akĩaragĩria kĩndũ gĩtagwo arutwo ake na akĩmarĩria nĩ macokire makĩmũria atĩrĩrĩ tũhe ũhoro gĩtaũ nĩ ũtũheaga ndeto na ndemengo we ũhicahicĩte tũhe ũhoro wega Biblia thĩinĩ wa the book of Matthew chapter 7 yambĩrĩrie nĩ rĩrĩ Matthew 7:7 nĩ yugaga atĩrĩrĩ knock and it shall be open iyo nĩ mũgwanja ko ndirahĩtia nĩ 7:7 yugaga ũguo hoyai nĩ mũkũheo mathai nĩ mũkuona ringai mũrango nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũkũhingũrwo ũngĩkĩikũrũka na hau kĩanda tarĩu 15 rĩ nĩ ũkora nĩ Jesu agĩtũwana ũhoro wa anabii a mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu no rĩu ona hau tiho harĩ ũhoro ũkoragwo ũngĩikaikũrũka kĩanda rĩ
Jesu nĩ aragia akauga atiriri na haru ni hohoro ri ungithoma 21 yugaga to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru wambe onyite hau ti mundu uria witaga Kristo mwathani uyu ugatonya ki uthamaki-ini wa iguru no uria wikaga uria awa kana uria no uria wikaga uria awa uria we iguru endaga unyite ningi statement iyo uria wikaga uria awa we uria we iguru uria endaga ithikiririe riu haha muthenya ucio andu aingi ni makanjuria mwathani uyu githe tutiinaga kuratha mohoro na ritwa riaku githe tutigana kuratha mohoro na ritwa riaku ona tukiingata daimon na ritwa riaku wambe onyite riu hau niho ndirenda onyite these guys who will be before Christ what will they be? What will they tell Christ? They will be telling Christ this. No, leo no urahea no horo. Ne Kristo arera aruto ake. Akamera what is going to be. Yes. Mathiko ine mamuthia. Aramera ati ne ba mera memenyerere muno na ndu ne ithuĩ rĩu arakiarĩria. Nao aya ari makamwĩra atirĩrĩ. Githe tutigana kuratha. Wanyita. Mohoro na rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Ona tukiingata daimono toka enda kuzimu na ritwa riaku ona tukiruta mawira maingi ma hinya na ritwa riaku kwoguo these people ni andu me thiini wa ministry unyite uguo yes na ni mareka kuringana na mareka maundu thiini wa ritwa ria Jesu aya matire ujai kuhoragwo ngita na mugithi aya matire ujai muthuri me kanitha-ini me thiini wa ministry me ihunjio-ini na ni mararuta wira na ritwa ria Jesu ila Kristo apera da moyo we wikira buri don't go there no where you left the church but not God yes no this is a serious matter yes they can't run their weight and the intensity yo horo uyu turaria uhoro wa andu makoretwo me thiini wa ministry tukaria uhoro wa andu makoretwo me utungata-ini tukaria uhoro wa andu mararatha na ritwa ria Kristo tukaria uhoro wa andu nwanyita marauga ni marutire mawira maingi muno nwanyita kauna ngandenda gutigana ko muthi mwina muthoni tukiruta mawira maingi ma hinya na ritwa riaku na hindi yo ningamoimirira ndimere atiri gutire hindi ndimuwi umai kuri inyue mwikaga waganu what does that tell you sora wa we left God we left church but not God we left church not God boy hari Kristo nake ndari itheru wambe andu aya ari mararugama mbere yake makamwira these are the things these are the deeds that we did na twekaga guo na ritwa riaku yes we otari undu wikaga ri na ritwa ria Kristo we ha hindi iyo ugakorwo wikarite ha oh that is where you are going yes that's where I am this will make you burn the whole family and they raise your father and your so and you are still with them burning aya nile lake ati eo hetu kenda ude bale ya waruri Rwe hetu kenda bugwe tari uria kwera kwa majesi makitu kira na bende atere wauleta thurutia turaria uhoro wa andu my experience the power ya Jesu ya Kristo we mwene maramwira atiriri twarathire tukiruta nginya daimono in your name nie ndimoi nake Kristo amera nie ndimoi onoko ni mwekire macio mothe na mwekana ritwa riakwa God deeper now nie ndimoi riu nie hau ndatigira hau ni undu wa muthoni ndio muthoni ro rari wa tamu aroka huko arega uregire ritwa erotica kana uregire ririko riu tiriega mutu ritwa rikwiririe riu uretwa ririko Elios. Oh, Elios.
Edi, no, la digo ete mono. Oh, Elias ni mase. Ni era ote. Rori, no pare to bahana na. Poduri era. Pare to. Ero gode Elias. Elias ni kugamase. Niko kiaragiria Elias, ndakwaragiria. Weri, ndari aruta ndaimono. Elias ndori waruta ndaimono. Ndori waratha, ndari twa ria Kristo. Ogeka atia tondu acio magoma. Na ithe ndukahura kona urio wika. Waigua marerwo ni Kristo ati ndamoi ri. Mukugete kurathi yoko. Nitio kihure weru. Nitio mode the other chapter 7. Ya Mathayo. It's a very interesting, by the way, chapter in the Bible, because Christ is now talking about the real salvation. Na kira gatũma ũrũgame mbere yake na ũkorwo atĩ nĩ ũgakorwo wĩ mwena wake. It is there. Rĩu koguo mũthoni ũthome chapter 7 kahora wĩkindĩire ũtarĩ na haraka, tondũ angĩkorwo kwĩ andũ magakorwo nĩ marathĩte ndangĩ makaruta ndaimono. We ona ndũrĩ werutĩra, ona nĩ kũrutwo warutirwo. Wena yokoria ati kawacirithio ndũngĩ. We nĩ kũrutwo warutirwo ndaimono. Karwo ndarĩ mũrwaru na ndokire kũnyona. Oh, salvation is beyond there. Yes. Kwe maũndũ maingĩ mũno. That is now in Matthew 25. Yes. Ũkau ndarĩ mũrwaru agaciathire ciaikũrũkire, but nĩwona rĩu ũhoro ũrĩa wĩna hinya haha. Haha nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Wĩthe mũini-inĩte hakaiga ndariti haũthũ rĩ. Kũgerera maya rĩ. Ona kũu no gũgakorwo. Twakorwo tũhana mũndũ ũrĩa. Ndio Kristo arakwĩra ati ndakũĩ. Like seriously? We mũrutwo rĩkĩtie